Ona gũtuĩka mũrutwo wa mbere wa kĩgeranio gĩa KCPE kĩa mwaka wa 2019 arĩ na marks 440 na wa mwaka wa 2020 arĩ na marks 433, Minista wa gĩthomo George Magoha arauga rita rĩrĩ arutwo nĩ mekĩte wega gũkĩra mwaka wa 2019. Amwe a arutwo arĩa matongoretie kĩgeranio-inĩ gĩkĩ nĩ Mumo Faith Kawii kuma Karimwailu arĩ na 433, Wesonga Yvette Nanzala kuma Chogoria Girls ena 432, Mũrĩithi Angel Gakenia kuma Maseno Girls arĩ na marks 432, Wanyonyi Samuel Makanu kuma Nzoia Sugar arĩ na marks 431, Castro Williams kuma Crystal Hill Academy na 431, na Tarus Chepkemboi Lorin kuma St Matthews Septonok na marks 431. I'm impressed that public schools have shown in the 2020 KCPE examination by scooping 10 out of 15 slots of the overall best 15 candidates. Additionally, the top 15 places, the female candidates have taken 8, including the first 3 overall slots. Arutwo arĩa manyitĩte gatagatĩ ka marks 400 na 500 nĩ 8,091, arĩa marĩ gatagatĩ ka marks 300 na 400 nĩ 282,082, nao arĩa marĩ gatagatĩ ka marks 200 nginyagia 300 nĩ 589,000. Imwana ciĩkĩte wega makĩria mathomo-inĩ ma mathabu, science, social studies na mathomo ma ndini, na wairĩtu mageka wega mathomo-inĩ ma Gĩthũngũ na Gĩthweri. Arutwo arĩa marĩ rungu rwa gĩthomo kĩa arĩa marĩ na mawathe onao nĩ matũgĩirio nĩ gwĩka wega kĩgeranio-inĩ. Arutwo 9 marĩ na makĩria ya marks 400, nao 318 marĩ na gatagatĩ ka marks 300 na 400. And we assist them by adding them between 30 and 45 minutes when they are doing exams. The number of candidates with special needs this year, in the year 2020, was high, 2,675, when compared to 2019, when there were 2,407. Thirikari yugĩte nĩ ĩkũrũgamĩrĩra gĩthomo gĩa sekondarĩ kĩa arutwo 9,000 kũhĩtũkĩra tabarĩra ya Elimu Program. Ngĩribotera Inoro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.